nigetha tuhote gwika landscape. Riri meharia ma githurano kinene manjitie kunyita thinga miahu ya kiuteti thiete ona mbere na gubanga ndama ciao cia kiuteti. Kuringana na mũmbunge wa Ndia George Kariuki, gĩtaro gĩa gatagati no nginya igakorwo metha-inĩ ya gucira kugayana keki ya bũrũri harĩ kũmba thirikari thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No kwaria ũhoro wa ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ njũĩ in the next few months campaign nĩ mũrona no ĩrathiĩ ĩkĩnyitaga mwaki, ĩgũthiĩ ĩnyitĩte mwaki, andũ megũkorwo makĩaria makĩbanga, nĩ mũrona nĩ kũragĩa na formations here, ino aya makario arĩa makario. No nginya ithuĩ ta community twĩcirie na twĩyũrie na tũthugunde na tũrore tuone nĩ ha andũ aitũ mangĩteithĩka rũciũ. Kariuki augĩte gũtirĩ hĩndĩ gĩtaro gĩa gatagati ga bũrũri gĩgũthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro kuona marĩ na kura nyingĩ cia kũnyita itemi harĩ kũmba thirikari yũkĩte. Na ithuĩ nĩ gũgũkinya hĩndĩ itũ tũcokanĩre ta atongoria twĩrane atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ a Mount Kenya, ithuĩ ta Agĩkũyũ, what is in it for us? Tũgĩthiĩ harĩa metha-inĩ, what is in it for us? Ta andũ aitũ na ta opposition peke yake, nĩ nginya maendeleo, maũndũ ma development, tondũ tingĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrathiĩ gũthondekwo tũrĩthiaga gwĩtia position peke yake. Position nĩ njega, nĩ itũmaga mũndũ ahote gũkinyĩra resources. Kariuki ũrĩa ũkwaragia rĩ mwena wa Ndia hĩndĩ ya kĩũngano kĩa atungatĩri a kanitha wa IPCA nĩokĩrire mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ na kũmera mehere thirikari-inĩ. Tũtingĩenda gũtuĩke rĩngĩ mũndũ warehe kura milioni 1 maigananio na mũndũ warehe milioni 3. No tũkĩiganane? Tũtingĩiganana, ithuĩ tũgetia kĩrĩa gĩkĩega na harĩa andũ aitũ magateithĩka, na nĩtũgeka mathabu wega nĩgetha tũtigathiĩ kombo twĩkore ningĩ nĩ twaingĩra irima-inĩ tũtakahota kwĩruta. Na tũtikwenda ta community gũikara haraihu no nene wa bũrũri, tondũ nĩ tũrenda ũthiĩte hau mbere ũmwe witũ ta community onake acoke State House. Itekũgweta nũ, no njuge ũmwe witũ ta community tukirikania na Dr. William Ruto, umwe witũ onake aingĩre ku State House. Ũguo ũrĩa formation ũrĩa tũgeka mathabu tuone ũrĩa twakuhĩrĩria harĩa tũgũkuhĩrĩria State House na harĩa tũkũhutia karũrigi na ihenya, tukeheria emotions na tukeheria maũndũ mothe, direction iyo niyo tukoya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.